gĩtagwo AKI, Association of Kenya Insurance, na nĩ ũndũ wa mwerekero ũrĩa thirikari ĩgathĩkĩte thĩinĩ wa ndereti ya watho wa kĩgĩna kana finance bill ya mwaka ũyũ wa 2023. Ndereti ĩno nĩ ĩroiga atĩ nĩ kũrĩrĩhagio gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana VAT nĩ hĩndĩ ĩroka kũrĩa kwa insurance. Mũndũ indo ciake cingĩthũka kana kumĩre mũtino o wothe akinye nĩ kũrĩhwo nĩ kambuni ya insurance. Kĩama gĩkĩ kĩa AKI kĩraria gĩkoiga marĩhi ta maya matiagĩrĩirwo gũkorwo magathĩkĩirwo igoti, tondũ kĩndũ kĩa mbere mũndũ ũrĩa ũrarĩhwo akoragwo ambĩte agathiĩ hathara. Ũguo nĩ mahĩtia manene mũno kũrĩ thirikari gũkorwo ĩgĩkĩra igoti rĩa VAT, na nĩ ta kuga ũngĩkorwo kwa mũhiano ũrarĩhagwo ciringi mirioni 1 harĩ ngarama ya hathara ĩrĩa ũthiĩte, thirikari nĩ gũka yoe ciringi 160 ta VAT, nĩguo ataramu arĩa makoretwo magĩka mathabu maroiga igũrũ rĩgiĩ VAT ĩno ĩrarehwo nĩ thirikari. Na ngathĩti ĩno ningĩ kuma karatathi-inĩ gaka ka mbere ĩroiga andũ arĩa makoragwo magatĩte insurance tamenya atĩ ti andũ aingĩ, only 3% arĩa andũ